Muthenya wa mbere wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mĩrũrũngano ya kũng'athĩria thirikari thutha wa mĩario ya ũiguano kũharagana, atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance mathatĩirio igeria rĩa gũtwara mateta ma ofici-inĩ ya president na ya ũtungata wa mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ maabithaa a borithi makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori. Maabithaa a borithi maraugĩte atĩ mĩrũrũngano ya nahau kabere yarĩkĩrĩirie na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ, mũthingi ũrĩa marahũthĩrire kũima wa mũthenya ũyũ rũtha ũtabanio na gũkinyanĩria mũkana wao, mambĩkĩte mĩgĩko barabara-inĩ ciothe cia kũingĩra mũciĩ-inĩ mũnene, ũndũ ũrĩa ũritũhĩirie atongoria a ngwatanĩro ĩno igeria o rĩothe rĩa gũkinyanĩria mũbango wao. We are marching on. Tomorrow we take a break, strategize and recharge. Our protests will resume on Thursday, the 4th of May. Same meeting, same offices, same petition, same people. Na tondũ mĩrũrũngano yao ndĩnakinyanĩra, kũrĩ na ũici na wanangi wa indo cia mũingĩ ũrĩa wonekanĩte kũndũ gũtiganĩte, waganu ũrĩa atongoria ngwatanĩro ya Azimio kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ maugĩte tũtabanĩtio nĩ nyanake cia kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ cirĩ na irathimo cia atongoria amwe thirikari-inĩ. Central Kenya youths are being antagonized with other communities before being eventually isolated and dumped. Huko nyumbani ukijulikana wewe unaunga Raila mkono, you are being profiled. Haiwezi endelea namna hiyo. Wakikuyu kutoka Mount Kenya wao wako na shida pia gharama ya maisha. Watoto wao hawaendi shule kwa sababu hawana uwezo wa kulipa school fees. Gharama ya stima iko juu. Wao pia wanataka kuona sava inasema nini. Kwa hivyo nyinyi wa Kenya mnapowaona wao 4 5 wakiongea, msiweke Wakikuyu pale. Sisi Wakikuyu tumekubali kuishi na jamii zingine zote Kenya hii. Atongoria a Azimio manyitĩrĩire atĩ mĩrũrũngano yao nĩ ya thayũ, nerongoreirie kũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe, na nĩkĩo maroria atongoria arĩa marethondekera ngumo ya ũteti na njĩra ya kũhunjia rũmena maunire tũnua twao mathige. These are 5 individuals whose leadership credentials are in doubt and who want to paint the Kikuyu community in bad light. And we want to say to the whole republic and to the international community that these fellows do not represent the views of the community of Kikuyu. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio maroiga atĩ nĩ marĩkĩtie kwehererio arangĩri yao thengia amwe gũkorwo magĩrĩire kũgitĩrwo nĩ thirikari kũringana na watho na mũtukanio wa ũndũ ũyũ na hinya ũrĩa borithi mahũthĩrĩte gũthararia mĩrũrũngano yao, marona ta kwĩna mũbango mwarariĩ wa gũcokia wathani kũhĩtũkĩra icoka cia borithi. We will not allow it. We will resist. As a country, as a people, we have come too far to look back. Na rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũhana ta ũtarĩ hakuhĩ kũhwererekera, atongoria a ngwatanĩro ya Azimio maroria a Kenya matigetĩkĩre thikũ cia andũ ethĩ kũhũthĩrwo gũkinyanĩria mĩto ya ũteti icoke. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.